Na aciari atumia tondũ mwĩna ũhoti wa kũhota kũhe ciana maũndũ maingĩ ma mũthuri, nginya ciana igakinya kũmena baba wao. Mwĩmenyerere mũno, amu inyuĩ nĩ inyuĩ mũkorwo nĩ ciana cianyu. Matumbĩ nĩ inyuĩ mwĩnamo na nĩ mathiraga. Ithuĩ twĩna mbegũ cia kũhura na itithiraga ici. Ngacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama, ngathimĩrwo irĩ na irĩrio ũtonga wa rũrĩrĩ, hakanĩrĩrwo he Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Ndacoka Gĩkũyũ gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ. Thayũ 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 thayũ, ũyũ nĩ mũithĩra andũ wa mbarĩ ya Mũrũria, mũihwa na ngũi ya mbarĩ nene mũno ya Mwenda. Marika merĩ ma ũkũri wa thĩ nĩ rika rĩa Maina njiarĩtwo nĩ Mwangi. Nĩ niĩ mwambĩrĩria wa Gĩkũyũ Academy. Na nĩ ndoka twaranĩrie tũmaũndũ njiguangĩte. Nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna thĩna wa mĩciĩ, nĩ ndĩraigua single mothers aya anini anini, arĩa akũrũ nĩ hinya mũno ũigue makĩaria maũndũ macio tondũ manaruona. No nĩ hakinya handũ single mothers aya anini magatua kĩhiko nĩ ũhoro wa kũrĩa. Kĩhiko kĩnyihĩtio gĩgatuĩka nĩ kũhota kũrĩhĩra ciana school fees na kũhota gwethera ciana ciaku gĩa kũrĩa. Atĩ we wĩ mũthuri ũngĩkinya handũ ũremwo nĩ gwethera ciana ciaku gĩa kũrĩa, na ũremwo nĩ kũrĩha school fees na rent, we ũroneka ta ũtarĩ mũthuri. Nĩ kũranegenwo mũno na gũgatuĩka atĩ atumia nĩ marutire wĩra na mahe athuri irio, atumia angĩ magakinya kuga atĩ matingĩhe ciana irio na mahe mũthuri. Ndingĩenda gũtetera mũthuri ũrĩa kĩgũta, tondũ ũgũta ti kĩndũ kĩega, nĩ ũthũirwo nginya nĩ Ngai. No nĩ ngwenda kwĩra mũtumia ũyũ mwene ciana ici atĩ despite ya mũthuri wa kũnyua njohi kana kwaga gũkorwo akĩhota gũ provide ra ciana, wĩna thakame yake. Ndũngĩhota gũtoboka rũĩ ũthambie thakame ĩyo yume harĩ ciana. Matua wĩna merĩ, itua rĩa mbere nĩ kũraga ũthoni na magongona nĩgetha ciana ciaku itikarũmĩrĩrwo nĩ ngeko cia mũthuri. Ũguo wĩna itua rĩa kũraga ũthoni. Itua rĩa kerĩ nĩ kũmĩrĩria mũthuri ũcio na kũmĩrĩria kĩhiko. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũhote thĩiniĩ waku ũkorwo ũkĩũmĩrĩria mũthuri na ũkĩmũhe time. Tondũ andũ aingĩ makuĩte, ciana nyingĩ thike ciĩ nini, ona kana andũ a mĩaka 40, 50 na kũu arĩa marakua, aingĩ ao maroragwo nĩ irumi cia aciari. Ũgakora baba wanyu harĩ kĩrumi atigaga, harĩ na ũndũ oigaga, harĩ na ũndũ atũrĩte aigĩte, ũndũ ũcio nĩ ũcokaga ũgakinyĩra ciana. Na aciari atumia tondũ mwĩna ũhoti wa kũhota kũhe ciana maũndũ maingĩ ma mũthuri, nginya ciana igakinya kũmena baba wao. Mwĩmenyerere mũno, amu inyuĩ nĩ inyuĩ mũkorwo nĩ ciana cianyu. Matumbĩ nĩ inyuĩ mwĩnamo na nĩ mathiraga. Ithuĩ twĩna mbegũ cia kũhura na itithiraga ici. So despite kũrera na despite gwĩciria mũthuri hau nĩ ũndũ wa gũ provide, kũrorwo mũthuri nĩ wake. Ithe wa ciana etagwo ithe wa ciana nĩkĩ? Ũyũ mũtumia ũhikĩte kwene, ũgathiĩ mũhĩrĩga-inĩ ũcio ũgaciara nyina wa mũthuri, na ũgaciara ithe, ũgacoka ũkoima kĩhiko-inĩ kĩu ũkĩrumaga mũthuri ũcio, ũkĩmenaga thakame ĩyo. Mwĩmenyererei hau, tondũ hau nĩho mũrorĩra. Ndũngĩtuĩka atĩ we thĩiniĩ waku ndũkwenda mũthuri, na ndũkwenda kũraga ũthoni, ũkwenda kwĩikaria ũrere ciana. Ciana icio ciĩha? Ciana icio ciĩha? Ona nĩ kaba ũhe mũthuri ũcio irio na akũrathimĩre ciana, gũkĩra ũrakare ume kĩhiko-inĩ na ndũgũkĩũraga na ndũgwĩka atĩa, we ũrerage ciana. Ũkiuga ciana nĩ ciao, ciana nĩ cia ithe, cigĩkenda gũcoka gwa ithe nĩ cigacoka. Ciana icio ciagĩtuĩka ciana cia kũgucanĩrio, itikũhũthwo nĩ kĩrathimo. Hau nĩ hambĩrĩria kũingĩra thĩna, mũthuri ũyũ nake nĩ ekũrumana. Na nĩ wega twĩrane ma atĩ mũthuri kĩrĩa akoragwo atĩĩte he mũndũ mũka nĩ gĩtĩo na gũkorwo atĩ no ahote gũkoma na mũndũ mũka wake at any time. Ũgĩthiĩ ũguo ũguo mũrathiĩ gũkarehe thĩna mũkahinga hau, mwahinga hau mwatũma mũthuri rĩu atuĩke kĩndũ kĩngĩ, tondũ mũkũrega kũmũhe irio, Na ngĩaria ũhoro wa irio, ndĩraria ũhoro wa irio ciothe cia nda ya rũgongo na nda ya kĩanda. Hau hau niho mũthuri arambĩrĩria kũgeka ciana. Ciana igakinya kuona maũndũ citagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikĩona nĩ ũndũ wa ũguo. Tondũ we nĩ wathire bedroom tofauti nake mũthuri agĩtigwo bedroom yake. Kĩrathimo kĩa mũthuri gĩ flow aga na energy. Na energy ici ciake ti njega. Relationship yanyu ti njega. Ũguo rĩ, kĩrĩa ũra expect gĩta kĩrathimo gĩa ciana gĩkwaga kuoneka. Andũ nĩ maroka twathire gwĩ baba agĩtũrathima tũgĩturia maru hau, na mbahaca baba agĩka atĩ, nĩ gĩkwaga gũka. Tondũ mũtumia nĩwe wethagĩra ciana ciake kĩrathimo he mũthuri. Kũ make sure mũthuri ũcio nĩ mũkenu. Maũndũ marĩa mothe ũreka mũthuri waku magacokerera ciana. Na nĩ kũrĩ atumia mataheaga nginya athuri irio cia nda. Especially rĩrĩa mũthuri a retire. Kwĩna athuri marona thĩna magakinya kũthiĩ mbĩrĩra-inĩ mena ruo. Atumia rorai hau. Athuri nĩ tũgũkĩra twĩna mbara citũ tũrarũa, no nĩ ndĩrera atumia tondũ atumia nĩo matete ciana mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ ngĩrĩkia nĩ kuga atĩrĩrĩ, we wĩ mũtumia rĩ, ndũngĩhota kũmenya atĩ mũthuri ndarĩ ruo rwa mwana. Ruo rwa mwana rũyũ nĩ nyina. Tũtikuaga mahu, tũticiaraga, tũtiguaga ruo rwa gũciara, tũtitahĩkaga, kũremererwo nginya nĩ gũthiĩ na kũ risk gũkua. Kũrĩ atumia aingĩ mũno makuaga magĩciara, excessive bleeding, maũndũ ta macio. Tondũ gũkua ihu nĩ kwĩhotha muoyo waku. Mũtumia wothe wĩkĩraga ihu kana mũtumia wothe ũkuaga ihu akoragwo aneanĩte muoyo wake. Rĩrĩa aciara agacoka. Kũheha mai ti ithuĩ nĩ inyuĩ. Kuongithia ti ithuĩ nĩ inyuĩ. Ũguo literally mũtumia aikarage akĩmenyaga atĩrĩrĩ, mũthuri wake no amũtigĩre ciana, na mũthuri wake no atigĩre ciana ciake kĩrumi atekũhota gũkeheria. Na ciana nĩ cicokete kwaga kwĩmenya na kũmenya ũhoro ũyũ, atĩ mũthuri no athiĩ athike mwana mathiko rũcinĩ na acoke athiĩ akanyue njohi hwainĩ. Amu ruo rwa mũciari nĩ mwana. Mwana nĩwe ũkoragwo hakiri-inĩ cia mũndũ mũka. Mũndũ mũka gĩkũraga maũndũ merĩ. The African saying yugaga atĩ ũngĩigua mũtumia waku akwĩra nĩ mũhũtu kana akwĩra ciana nĩ hũtu ũmenye nĩwe mũhũtu. Mũtumia ndangĩona wega ciana ci hũtu. Makoragwo me wired tombo wa mũndũ mũka kuma rĩrĩa aciarire ciana citũraga ciĩ tombo-inĩ wake. Ndĩra mũndũ ũngĩ handũ hangĩ tũthiaga kũrĩa karwari ũguo twarĩ arũme ta ana arata akwa tũthiaga tũkarũgamia ngari handũ tũkarĩa karwari ũguo kana kamũtwe tũkĩnyuaga gathubu. Nda observe ire mũtumia ũrĩa atumia arĩa maroka hau kũgũra mũtura ũyũ wa kĩboroboro kana mũtura kana thambutha kana ona kanyama kau tũrarĩa atumia aingĩ nĩ mohagĩrwo nyama ĩyo. Na nĩ kaũndũ nda observe ire tũrũgamĩte hau ngĩra mũthuri no atumia gũtirĩ mũtumia ũroka akarĩa ta ithuĩ atĩ akarĩa ũguo tũrũngiĩ cigathira aca. Aingĩ nĩ ekũrũma tũnyama twĩrĩ akwĩra ĩyo ĩngĩ njohera. Ithuĩ twarĩaga hau ngĩra mũndũ ũngĩ ngĩmwĩra atĩ nĩwona rĩu atumia aya marauga moherwo nĩgetha magatwarĩre ciana. Ithuĩ ciana citũ ciĩ ha? Ithuĩ atumia aitũ no tũtiũĩ kana nĩ marĩire. Tũreciria ũhoro wao matũhũrĩra thimũ. No mũtumia ũyũ rĩ, oka atinangĩrio kamũtwe kana karũrĩmĩ, auga oherwo tondũ tombo wake ndũriganagĩrwo nĩ ciana. Ithuĩ athuri nĩ tũkũrĩa nyama na tũinũke. Tũrĩmenya ũhoro wa ciana twahũrĩrwo gathimũ kana hihi kĩrĩa mũndũ agĩtigaga nyũmba akiuma. Hau nĩho tũrĩcoka kũririkana haiya ĩ mwana. So I mean kau karĩ o kaũndũ ka Ngai kũnyonia ĩ na kweri mũtumia ombĩtwo tombo wake gwĩciragia ũhoro wa ciana ciake. Na ciana cia mũtumia citũraga ci ciana nginya agakua tondũ othe nĩ ciana ciake. Ona agima ndũngĩgimara gũkĩra nyũkwa. Anaruona e mbere yaku, nĩ aragũikia ritho ũguo akona ũrĩa ũkĩte. Nĩkĩo ngwenda gũtara atumia, menyererai matumbĩ manyu. Andũ nĩ maroka gwakwa obici, mũndũ arĩ na ciana inya athikĩte ithatũ, mũndũ arĩ na ciana igĩrĩ agathika kamwe kana agathika cierĩ. Twenjera tũrakora nĩ kĩrumi gĩatigĩtwo nĩ mũthuri, no tondũ mũtumia nĩ ahotaga kũhe ciana ciake gĩa kũrĩa, agĩciria kĩrumi kĩu gĩtingĩnyita ciana. Maugaga atĩ kĩrumi, atĩ Ngai nĩwe ũheaga kĩrumi rũgwata, ĩĩ kana akũrumaga e mũrĩu kana atarĩ mũrĩu. Ũma ũrĩa ũrĩho nĩ atĩ menyerera ciana ciaku ndũgacirumithie kũrĩ ithe. Geria ũrĩa ũngĩhota wĩ ta mũtumia gũtũma mũthuri ũcio ndagatigĩre ciana kĩrumi. Thayũ thayũ thayũ. Ndacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama, ndathimĩrwo irĩ na irĩrio ũtonga wa rũrĩrĩ, hakanĩrĩrwo e Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Ndacoka Gĩkũyũ gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ.